There's a fire we're born with, a spark that never fades. But the world can make us forget why we even came. It's not about the gold or glory, not the trophies or the name. It's the love we give in silence that leaves the truest flame. You don't need a crown to be a healer. You don't need a stage to change the world. Every smile, every kindness is a banner you unfurl. Be the light when the night falls down. Be the hand when no one's around. Be the hope that someone needs, the quiet strength, the gentle peace. It's the little things that save a life. You were born to be the light. You don't need to fix it all, just be present, be sincere. Sometimes love looks like listening, just staying near. The universe moves mountains when one soul stands in grace. Hello there, it's Felix on the screens. I'm so glad to see this day. I'm the groom to be. I'm so happy and I'm excited to see this day. I give thanks to God for helping me see this day, for helping me and Elsie to this day. We have been waiting for this day for ages. We have been waiting for this day and God has made it to come. And we are so grateful and we are so curious to see this day and to live a life that God had ordained us to do. We are to live. We are so grateful and we are so thankful. I can't wait to see this day, how it ends, and I can't wait to live this life, with my love Elsie all the days of my life. And also I know she is greatly prepared. We have been really working so hard to see this day come to success, and I'm so proud of her. I'm so proud of this day, and I'm so glad that this day God is going to do a good day, and He's going to help us have a successful day. And I give thanks to Him all the days of my life. I wanna love you and treat you right. I wanna hold you every day and every night. We'll be together with a roof right over our heads. We'll share the shelter of our single bed. We'll share the same room. For Jah provide the bread. Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? I wanna know, wanna know, wanna know now. I got to know, got to know, got to know now. I'm willing and able, so I throw my cards on the table, 'cause I wanna love you and treat you right. I wanna hold you every day and every night. Hi, I'm not the bride, I'm the bride's friend. Hi, I'm not the bride, I'm the bride bestie. Hi, I'm not the bride, I'm the bride friend. Hi, I'm not the bohiki, I'm the bohiki's colleague. Hi,
I'm not the bride, I'm the bride cousin. Hi, I'm not the bride, I'm the bride's friend. Hi, I'm not the Mohiki, I'm the Mohiki's friend. I'm the Mohiki. Good morning, everyone. Today is 18 April 2026. Today is my wedding day. I am happy. I am feeling nice. I am celebrating the doings of the Lord. I am the most happiest lady today. I am happy and extremely happy. Today is my laughter day, a day to remember, an amazing day. And to my husband to be in few hours. I love you so much. From deep down my heart, feel loved, feel celebrated. Mwah. I used to think that I would never fall in love, and then you showed me that you could be everything I want. I gave my heart away, they put it on the shelf and took it down only to break it into pieces. And then you came around, picked me up off the floor, you put me back together, I couldn't believe it. Let me get this straight, you don't want to take, you just wanna be someone I can always turn to. Right until the end, can you say that again? I'm sorry, I just wanna make sure that I heard you. I waited for you my whole life, you don't know what you mean to me. If you asked me to be your wife, I would turn around and say, you mean to tell me that I could have you whenever I want? I could tell you that I love you when you love me too. No more waiting forever on love, but I would wait all over again if it means I get you. I've never been more sure of the unknown, just wanna show you how far my love goes. You mean to tell me that you feel the same? Then baby, I'm here to stay. I can't believe that I found the one, yeah, my search is done. Now when you said to me, will you be my wife for the rest of my life? For better or worse, baby, no, these ain't just words to me. So take me to church, we'll be forever in love. Every woman deserves a king, you mean the world to me. Yeah, we could be everything together, just us. I waited for you my whole life, you don't know what you mean to me. If you asked me to be your wife, I would turn around and say, you mean to tell me that I could have you whenever I want? I could tell you that I love you when you love me too. No more waiting forever on love, but I would wait all over again if it means I get you. I've never been more sure of the unknown, just wanna show you how far my love goes. You mean to tell me that you feel the same? Then baby, I'm here to stay. Anywhere in the world, I would go with you. I would go with you, babe. We could be anywhere in the world, as long as I'm with you. As long as I'm with you, babe. I can't wait. No, I can't wait for you. No, I can't wait. I can't wait for you to be with you, God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know.
tuvoe baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twaũka marĩ we mathaa mama tũgũcokeria ngatho tũgũcokeria thank you baba nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa rwauma na andũ njĩra ya Mĩrũ mwathani wakwa matwarĩte na wacoka kũmakinya gĩikaro gĩkĩ mũno goci baba nĩ igũcokerere wega Ngai baba tondũ tũnganĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciana iria mwathani roine twagĩrĩkĩte Ngai baba matuĩke mũthuri na mũtumia Retia roa muthemu mwathani egũrũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani tũkwenda kwambĩrĩria twĩ mũbango ũrĩ waku Ngai maũndũ marĩa mothe tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ Ngai baba nĩ twenyihie nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa kuonekana Jesũ mwega nĩ arĩa mwathani maũkĩte kĩgongona gĩkĩ matakinyĩte matagabage Ngai baba na nĩgetha makinye na nĩgetha mwathani tũhote kwambĩrĩria twĩ kĩndũ kĩmwe Ngai ũkarĩu Ngai baba wonekane mũthenya wa mũthĩ Ngai twetia roho waku mũtheru acere na thamake Ngai maũndũ mothe mwathani tũrenda rĩu kũmanengane na njĩra ciaku tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩkĩ Ngai baba ũkorwo wĩ hamwe nathuĩ nĩ arĩa othe Ngai baba makarũgama kwaria mũgambo ũrĩa mothe makaria Ngai ĩtĩkĩra roho waku mũtheru amekũrũkĩre Ngai baba na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimithia ciana ino Ngai rĩu mwathani twagwĩta twambĩrĩria twĩ thĩinĩ waku gatagatĩ na twarĩkĩrĩrie maũndũ mothe tũgagũcokeria ngatho nacio mũno goci gũcokerere na navo ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia wetu Bwana Yesu asifiwe. Tuletewe Bwana na bibi harusi. Haya. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Wapi shangwe na vigelegele? Leo hii ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Switi, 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 haikuwa rahisi leo hii ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii ndio siku
Asante sana. Wapi makofi yao? Hiyo makofi. Wapi shangwe? Sisikii duru jamani, tushangilie na Bridal Team tafadhali. Shangilieni na Bridal Team. Tuwapatieni nguvu kwa kupiga makofi na nderemo jamani wewe. Alafu tunasonga kwa upesi kwa sababu ya muda. Tunasonga kwa upesi eh? Wapi shangwe jamani, watu wa kanisa la Kimungu. Tushangilie hao watu jamani. Haya. Haya.
support you, love with you, and to love you, even in challenging times. You are my answered prayer, and today I'm so proud to call you mine. In just a few moments, I'll be walking towards you. I can't wait to spend forever with you. Love you, baby. Kijana yetu na msichana wetu, si ndio? Unajua sisi harusi hasipatikani sana. Kwa hiyo kijana ametufanya vizuri. Baada siku ya kusherehekea na kufurahia. Tunataka kuanza service yetu ya siku ya leo. Mungu ningeomba tutulie. Sisi tumewapatia muda kufurahia, kuingia, tumetulia. Na sisi sasa mtulie, tuendelee. Si ndio? Wala uko na simu, angalia simu yako kwa kanisani.
ili tukaweze kumheshimu Mwenyezi Mungu. Haya, niweka. Ninakekeno. Ilene. Kimo mejibia. Kifika niokia Felix Mbawi Karaoke. Marina Elosi Kadhabi Jero. Agikora kuri na mundu. Uyako wese kigiria. Kira kingigiria ndo aya airi. Nago atiro niwe no kikidari. Watoria Ngai athanĩte gwĩka kwe nĩagĩrĩirwo auge mbere ya igongona rĩrĩ rĩkwe na rĩthiĩ na mbere. Kunaye ambaye anasema Felix na Elosi tusiendelee na kuwashikanisha wao bibi na bwana. Twinake auge niendana na ukethele ni dikoto ndwani aiko. Kunaye kama kuna watu gani na tungire ni mwenye wa kikero tiko kuni kusherehekea bakiawa gani kwa wandwe gani na ungekana mundu umuona ya baraka kumuhindu kina dina to umuone tu ngote na stress ndipo oyo ai kama ndo ndio ngire bia kukule kama nyingi mwa amen ndio ko urabikania ndio ko urabikwa nigetha ndo aria ando megi dagiririe mebia na utharia na matuike ando wega na evokeku a Kristo. Gĩtũmi gĩa gatatũ nĩ ũndũ wa kũthirania ivoru. Otorĩa Ngai ekire rĩrĩa aumbire Adamu akiona atĩ arĩ na ivoru, nĩ ũndũ wa ũguo akiona nĩ wega amũmbĩre mũndũ wa kũmũthiragia ivoru. Agĩtũma nĩgũcokera gĩtũmi gĩa gatatũ nĩ ũndũ wa kũthiranagia ivoru. Otorĩa Ngai ekire rĩrĩa aumbire Adamu akiona atĩ arĩ na ivoru, nĩ ũndũ wa ũguo akiona nĩ wega amũmbĩre mũndũ wa kũmũthiragia ivoru. Gĩtũma mawĩtwo nĩ mũnene mũthiũ akĩmũruta rũgũrũ rũmwe tondũ wa ũguo akĩũmba Hawa na akĩmatua kĩndũ kĩmwe kĩombithanĩtue nĩ wendi wa Ngai. Tondũ wa ũguo ũrĩa ũgĩte na mũka nĩagĩte na kĩndũ kĩao, na ũrĩa ũgĩte na mũrũme nĩagĩte na kĩndũ kĩao. Nĩ kũrathimwa marathimĩtwe nĩ Ngai. Tondũ wa ũguo nĩ tũkũgwatithania Felix na Elosi matuĩke kĩndũ kĩmwe na kanitha. Na hangĩkorwo gĩkundi gĩkĩ kwĩna mũndũ wĩci gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya erĩ magwatanwe, nĩaugire rĩu kana akorwo ndakwenda kũgweta rĩu akire kibi tangiria o rĩngĩ kwĩna mũndũ tondũ wana ũbingio wetũ kwarega kuga ũngĩkanjia kũmacania kugaga Felix no gĩthirie mũno koga kwa batembĩ mũno ukani gũthonyerera kĩbiko gĩkĩ Ngai nĩagakuona. Kwĩna kamĩgiria gĩtũmi mbere ya magwatanio, kwĩna kĩmatara kanini ũyũ, kwĩna kĩmatara kanini ũyũ gũtirĩ makofi. Haya, nami makofi ile mizara mkabadilika ama ulikosiwa due to several circumstances which you may not know. Ulikosiwa kweli sokwa. Tuendelee. Nabinya, tuendelee. Tuendelee na mbele. Sawa? Sawa. Haya, tuendelee kabisa mpaka mwisho. Tuendelee. Makofi kwako.
ni mwezi ati bigwemwe nditho iria thithaga ngorori rwaikambuka menya wa cira nĩ wega rĩmwe iria ngikorwa sorry rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ ũrauga ũndũ ona ũmwe nĩmuonanie wega mbere ya Ngai atĩ nĩmwendanĩte na mũkembũkana na nĩmwagĩrĩirwo nĩ kũgwatanua hamwe mũtuĩke kĩndũ kĩmwe na mũtuĩke kĩiga kĩgwatanĩtio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa wĩkagĩra ngwatanĩro theru hinya rĩu kĩrĩa kĩgwatanĩtio nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgĩtigithania. Ngai mwene hinya wothe wa wĩra waku ũrutaga andũ maranaga na mawĩra ma andũ a thĩ ĩno na rĩngĩ wĩkaga maũndũ manene na mamagegania nĩtũgũthaithĩra andũ aya erĩ marĩkia gwĩtĩkanĩria mbere yaku atĩ nĩmendanĩte na wendani ũrĩa umaga kwĩ we nĩtwakũthaitha wĩtĩkĩre kũmatũũria na thayũ waku ona kĩrathimo gĩaku nĩguo matũũre na gĩkeno ona wendani ũrĩa umaga ũrĩa wa ma nĩguo wacoka ũgakora marĩ andũ atĩĩku na ehokeku kwĩ we Ngai gĩtĩkĩra kũmarathima na mabe gĩkeno gĩa ciana wana maũndũ mengĩ marĩa makũthiĩ kwambĩrĩria tondũ watha cia Yesu nyingĩ itaimũthia nĩũndũ wa Yesu Kristo mwathani wetu. Taomba mshike msichana mkono, nitaja mshike nyote wawili wazazi, nyinyi shikeni kijana yenu ukauka hiyo karibia nini wewe kula leo hivi mke na sio Maria tia Mungu Yeye mzee nonge romani niko Mwagala hiyo naye baba umeongezewa pia mtoto kwako. Wengi na umepokea? Sawa. Ngoma hiyo baba. Yeye nongerera omwana wawe ate. Nawe ni wega muno kwĩ mwathani na kwĩ mũcere na ino wa mwana kuma bakana. Thank you. Nawe baba umeongezewa kijana kwako. Nione choke kama muntu mwana wakwa kuongerera ungi wa muthaka ni Jackson Kariuki maana mwako wake na ngauga ni thank you. Thank you. Bila shida Nenyera gucenjanĩrio irathimo mugwanja iwo wewe lecho siko na kono ko kwa no ya kwesi sazingi shikania take tamudia ondie okuno leone wana gani ke kwa keke gari mungu mwangire nini Nike. Anja, au nike. Apa nike mau gae? Tete ayo karabia. Apa nike? Weh, nike. Felix. Niwendete Eros na ma. Makao mwendete na mauga yeye mwendete na ma. Akikorwa mwendete yokwenda tuike muka waku
no muhikie watoria ngai athanite kamutiaga kamwendaga ari murwaru ona tai murwaru kamumenyagirira takiga kimwe giaku ukimenyaga atĩ nĩ kĩga gĩaku kĩmwe gĩtarĩ hinya na nĩ kĩendete wendo mũingĩ Felix nĩ ũgũtigana na arĩa angĩ ũrekararagia nao matukũ maku mamwe ũthiraga naguo ũkamũtaraga rĩrĩa maũndũ mangĩrũra ona kana rĩrĩa aurĩtwo nĩ thayũ hĩndĩ ciothe okorwo gekaga ũguo uga yeye netikira maundu mothe mbere ya ngai na andu aya maya ni netikira maundu mothe mbere ya ngai na andu aya othe maya mwendete Felix nama uga hii ni mwendete nama ngwe akoni mwendete mama no kwenda tuike muthuri waku bagukubikia toria ngai athanite ati mwiri tuna mwanake ni magatiga aciari yao na matuike kindu kimwe kamwendaga amuthuri guo ukamutiaga bindi ya thina ona bindi itai ya thina ukamwathikagira na ukamumenyagirira bindi ciothe ona ai murwaru ona tai murwaru ngwerosi yo gutigana na anake rengi murathekaga na mugathicania nao na wikaraga nake nawe waweka mavinda mothe na moyo uthiraga angwe ukamutaraga bindi iria angirwa ni vinya na bindi iria arira nayo kwa mundu akagekaga mundu mau uga netikira mundu mothe mbere ya ngai andu aya aya netikira mundu mothe mbere ya ngai na mbere ya andu aya othe aya nana kero microphone ule kama unani yuko angalia ni vizuri unaona bena ni una mjikara umolojea ya audio angalia vizuri ita kwa high contact you think contact you maintain you na banks Nie. Mari komono na kumake bandi. Nie Felix Muthoni Kariuki. Ninagwitikira we. Ninagwitikira we. Kalambi njeru. Sokera bo. No moleti ni ukiponoja. Ninagwitikira we. Ninagwitikira we. Elosi Kalambi njeru. Utuweke muka wako wa kubikia. Utuweke muka wako wa kubikia. Kulingana na watho wa Ngai. Kulingana na watho wa Ngai. Na ndure ngwendete. Na ndure ngwendete. Takiga yako kimwe. Takiga yako kimwe. Watore Kristo maturaga mendelete na kanisa wake. Watore Kristo maturaga mendelete na kanisa wake. Bindi ya wega. Bindi ya wega. Ona ya mirimo. Ona ya mirimo. Bindi ya gutonga. Bindi ya gutonga. Ona ya kuthina. Ona ya kuthina. Wigaire indo ciothe ciakwa cia mbinu. Wigaire indo ciothe ciakwa cia mbinu. Kuma umuthi. Kuma umuthi. Nginyagia riria gikuiga tutigithania. Nginyagia riria gikuiga tutigithania. Uguo neranira mbere ya Ngai. Uguo neranira mbere ya Ngai. Ona andu aria mayamba umuthi. Ona andu aria mayamba umuthi. Very much. Lord no ando tocar. Diga tudo mais. Morolie. Nie. Elosi Kalambi njeru. Morolie. Unaangalia kwa chini? Angalia uso. Nie Elosi Kalambi njeru. Na witikira we. Ninawĩtĩkĩra we Felix Muthoni Kariuki. Utuike muthuri wakwa wa kumbikia. Utuike muthuri wakwa wa kumbikia. Nduike kĩrorerwa gĩaku. Nduike kĩrorerwa gĩaku. Wata ũrĩa kũrĩ watho wa Ngai. Wata ũrĩa kũrĩ watho wa Ngai. Na ndũre ngwendete. Na ndũre ngwendete. Na ngũtĩĩte. Na ngũtĩĩte.
Watauria Kristo. Watauria Kristo. Matũragamĩnanĩte na kanitha wake. Matũragamĩnanĩte na kanitha wake. Hĩndĩ ya wega. Hĩndĩ ya wega. Ona mĩrimũ. Ona mĩrimũ. Hĩndĩ ya gũtonga. Hĩndĩ ya gũtonga. Ona kũthĩna. Ona kũthĩna. Ngwĩgaĩre indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno. Ngwĩgaĩre indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno. Kuma ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ. Nginya rĩrĩa gĩkuũ. Nginya rĩrĩa gĩkuũ. Gĩgatũtigithania. Gĩgatũtigithania. Ũguo nĩ eranĩra mbere ya Ngai. Ũguo nĩ eranĩra mbere ya Ngai. Ona andũ aya othe marĩ anga ũmũthĩ. Ona andũ aya othe marĩ anga ũmũthĩ. Entonces te lo doy. Lo ponen ya. ¿Cómo que lo doy? ¿Cómo ponen? Mwathani toka mbere yaku tũgũcokeria ngatho na igũrũ rũramĩte ciana ciitũ iria Ngai mwega ciarete icũmbĩ ciao kĩgongona gĩaku kĩtheru na gĩkũ irathima na nĩgetha ituĩke cia kũmaririkanagia na imorutanie matũũria marĩkanĩra na tũiga twao Ngai mwega na merutanĩra itũũra imobithanĩtie na wendo waku nĩ irathime thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ wetũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wako, wapi microphone? Nisaidie. Kuja pande hii. Kwa nyuma yake. Haya, wewe wako. Ninakuvaa gĩcũhĩ gĩkĩ. Ninakuvaa gĩcũhĩ gĩkĩ. Gĩtuĩke watakĩrĩa. Gĩtuĩke watakĩrĩa. Firaũni ambere Josefu. Rĩrĩa amũigaĩre nĩ ũndũ wa wega wake. Rĩu ninakuvaa indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno. Rĩu ninakuvaa indo ciothe ciakwa cia thĩ ĩno. Rĩu ninakuvaa indo ciothe ciakwa cia thĩ ĩno. Mwana mwĩrĩ wakwa. Na kwĩgaĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Baba. Mũmbĩte Jesũ. Ona Ngai Roho Mũtheru. Gĩtuĩke ta kĩrĩa. Firaũni ambere Josefu. Hĩndĩ ĩrĩa amũigaĩire nĩ ũndũ wa wega wake. Rĩu ninakuvaa indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno. Ona nginya mwĩrĩ wakwa. Ninakwĩgaĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Baba. Mwĩte Jesũ. Ona Ngai Roho Mũtheru. Niguo ituĩke nyororo cia kũbania andũ aya aĩrĩ niguo kĩmaririkanagie kĩĩranĩro kĩrĩa meranĩra matarĩ na itherũ mbere yaku we Ngai mũnene mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Baba Jesũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mwene hinya wothe roigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aĩrĩ kana atatũ magatũngana nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩũkamama maũndũ marĩa mothe makaboya nĩtwakũthaithĩra andũ aya matũrĩtie ndu aba atĩ nĩũkũmarathima na atĩ maũndũ mau mothe meranĩra nĩmakũmamenyerera nĩũndũ wa kũiga ũthingu na riri waku marathime na kĩrathimo gĩaku
Rĩu no tũme matũre menanĩte. Matũre menanĩte na ciana ciao tũme igatũra igwĩtigĩrĩte o ta ũrĩa Jacobu agwĩtigĩrĩte. Tũmamĩthiĩre yao ĩvue na matũrie wega na wendani mwega waku. Ngai wetũ rathima icũthĩ ino, gĩcũhĩ gĩkĩ kĩa mũtumia ũyũ ahewa nĩ mũthuri wake gĩtuĩke gĩa kũmũririkanagia atĩ nĩkĩo kĩheo kĩa mũthuriwe kĩrĩa Ngai amũhere. Tũmakĩmwongithanie na ũndũ wa nditho yaku ĩrĩa ĩtangĩmenyeka nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. We Ngai ũromekĩra Roho waku mũtheru, ũromarathima nĩguo matũũre menanĩte nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani wetũ. Ngai onania arĩa Ngai obithanĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩmatigithania. Ngai aromũrathima na amũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, ugai na ũtũme kũgocwo gwaku. Mwathani Jehova ũtũteithie, ugai ndũkarute Roho waku kũrĩ ithuĩ. Ithe witũ arogocwo mũbĩci Jesũ na Roho mũtheru. Arogatuĩka hingo ciothe tene na tene. Ngai tondũ rĩu nĩwetĩkĩra kũmobithania andũ aya erĩ, ĩtĩkĩra rĩu ũmetĩrĩria emereria rĩa kĩrathimo gĩaku, ũmekagĩre wendo mwega. Tũma Saitani anengute njĩra iria ciothe makathiĩcagĩra. Tũma mathiĩ makarutage mawĩra mao na ũũgĩ, na ũtũme makwendage na magũtĩage. Ngai mwene hinya wothe aromũrathima na amũiguĩre tha na aromũmenyerera matukũ mothe ma muoyo ũyũ ũthiraga nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani wetũ. Amen. Tusimame. DJ, karibu karibu. Halafu kidogo kama uko huku na uko na bibi yako, tumekukaribisha kwa hivi.
ciothe tu kuma thĩ na akĩũmba nyamũ ciothe na iconi ciothe. Nĩ wacokire akĩivĩra kũrĩ mũndũ nĩguo mũndũ one ũrĩa agũitua marĩtwa. Na ũrĩa mũndũ etaga kĩũmbe wa kĩothe kĩrĩ muoyo, rĩu nĩrĩo rĩatuĩkaga rĩtwa rĩakĩo. Koguo mũndũ nĩ watuĩrĩire nyamũ cia mĩthemba yothe na iconi cia rĩera-inĩ marĩtwa. No atĩ mũndũ ũcio ndona mũndũ maganĩrĩirwe nake wa kũmũteithia. Nake Ngai mũnene Ngai nĩ watũmire mũndũ mũrũme ũcio amame toro nene mũno. Amamie Ngai mũnene, Ngai nĩ warutire rũbaru rũmwe kuma kũrĩ mũndũ ũcio na agĩtumania nyama ciake. Ngai mũnene, Ngai nĩ waũmbire mũndũ mũka kuma rũbaru rũu na akĩmũmbira kũrĩ mũndũ mũrũme. Nake mũndũ mũrũme ũcio nĩ waugire atĩrĩ, rĩu rĩrĩ nĩ ivende riumĩte mabĩndĩrĩ makwa na nyama ciumĩte nyamarĩ ciakwa. Agetagwo mũndũ mũka nĩ ũndũ arutĩtwe kũrĩ mũndũ mũrũme. Koguo mũndũ mũrũme agatigaga ithe na nyina, akanyitana na mũka na oerĩ magatuĩka ũmwe. Mũndũ mũrũme ũcio na mũka marĩnjaga, no atĩ matiagucanagĩra thoni. Tunataka kutoa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kutoa sadaka zetu, tujitayarishe kwa sadaka, halafu tusimame, tuimbie Bwana, tusikie neno, halafu tuende mwekangao. Kale ya Kongo, tuenda kuruta iveo sietu, tuenda kuruta iveo sietu. We Valeria ukarugama, ukijipanga unasimama, halafu tunaanzia pale nyuma, tunakuja tuna laini moja, halafu unatokea pande hii, halafu unarudi kwa kiti chako. Tusimame, tunataka kutoa sadaka zetu. Na tunaimba kwa furaha, tuko kwa harusi, tunapea Mungu sifa. Tusimame, tutaanza tukiwa tumesimama sote. Tuchape makofi kwa Yesu. Wapi makofi kwa Yesu? Tunaenda mbio. Tuone bio. Bwana hiyo tuta. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mama
nebonde twanyuma uyu waku ndaria da mugwanja tugushokiria ngatho Ngai twagutiana no gutumana kanya gaka nega Ngai no wao tukinya tumeka uthura kiogora giki pokea sifa na shukrani ukiwa katika kiti chako cha enzi twakualika Yesu Mungu wa Israeli nigeona ni ratu tumeka uthura kutoka kwa Yesu Mungu wa Israeli ni mamuthamaki wa kigongona aya niko matoreti gatumeka ulingu nikyo tokita bana yo mode gasora mpreti wa kigongona turanio hao Ngai mwana bya gonde ruto etika mamaki wa turabima tukigomuga ngo Yesu Mungu mwega na nigeona tutundatira nigeona ko twake na nigeona bibiko sietu leto la Kristo Yesu mwana wetu amen tukae my Lord Bishop Sabeni and the Kranje, our today's guest of honor, parents, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaine mwega. Na imesione. Tushangilie hivi ni kapo. Tushangilie kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Manito pita kwa Reverend Ibrahim. Ni mfano kwa Yesu ni mwadhani ni mejina kamenyerera tugatandukana tawa na icie thini wa parish kwa gicheche andi mfano kwa Yesu wa mwadhani thini wakwa thini wa muthi ni kwa ndirengwe tu nyivete muno my Lord Bishop ngani chio kia ngai karete mbe ni ngani nyivete muno Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you Mr. and Mrs. Mudomi. Thank you Lord Victoria. Najua umepitia mengi kabla ufike hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepitia mengi lakini mwombezi wa Mwenyezi Mungu umefika hapo. Amen. And now ago you are two. Right now you are one. Hallelujah. Wapi shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sai hapo na pete kwa kidole yake. Haleluya. Sasa waliokuwa na mmesea hawa wamepitwa na wakati. Poleni sana. Poleni kwenu. Amepata wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you so much. May God bless you so much. Na ngaja kwekega na ngaja mumenyerere na murege kithiko kienyu. Jesu arogoswa. Na thank you no mwisiria uroko bile kithiko na ngai. Mtaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaenda mbali. Mungu akiwa mbele yenu mtaenda mbali. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you Asiani amena yele. Ni ndo wakwetekera ni mungeregire. Ulikuwa na nafasi ya kusema hakuna. Msichana wenu ataenda kwa Mesaka Yuki. Mngesema mtoto wenu hataenda kwa hii familia nyingine. Lakini mmekubali. Hata nyinyi Mungu awabariki na mtendee mema. Kwa hakika tuombee hiyo familia ndio iendelee vizuri na hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu wataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngienda kwa disigo nyingi tondo madani magiu muno na riu ndeciria kuringana na meciria makwa muthomi arauria atiriri amangerere kali. Ile nafasi ilikuwa muhimu sana imepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ndiye akerere kama nigedaji akainyie mundu. Hello. Nigedaji akasojie mundu. Tundu mwegwatira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kirika no nigatwaliega muno. Kira self explanatory. Tunukia mwana kiembu kimbere. Uyanga yao milende nebo akiomba indo cione. Agisoka akiomba mundu murume. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kirika no kiraga ali je kwenye mbanya musione aigire kwa mundu murume nigedaji akaiga maretwa. Na ule mundu murume atusara irishi maretwa no muri kurugia karaga. Bwana Yesu asifiwe sana. No mundu murume oyo ajiruka kwenye mwisu sione ajikwe murugi. Ndona kwena mundu ngo ndona ai mwagiru kurike. Ajikwa bwime sore ndona mwagiru kurike. Kwa karaine boru aiwa wenga njiricho na ina kendio ni mundu ina boru kirikano kama dire akituma andamu amame akimurutarubaru atumudone kira mundu muka
Bwana Yesu asifiwe sana. Nigenda muteragie, nigenda mukenagie, nigenda mekaranagie nake. Amen. Yesu arogoswa. Amen. Na nijure mtu ine kwa ugatirire, ino ni nyama siakwa. Oh yes. Mama ni mabindi makwa. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwenye umundi ni Felix. Umepata jiko. Halo. Sasa ni wakati wako wa kuchunga ile jiko. Oh yes. Haruma mia mwanyi tani mama huyo nani mweka bibie. Ataenda na aenda. Wewe hapa. Bas. Huyo ni wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiachilia ataenda. Kwa sababu kuna wengine wako na macho wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukitoka hapa ukienda huko nyumbani, ujue huyo ni wako. Unajua wakati mwingine letwa twagi vikore. Karibu nani mautawira matwiratirire uyunike no yunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Noni nikane Saitani wanafikiri no alegwa. Sasa wale wanasema nini? Awali mtawajazia karata. Hiyo wanasema ndiye huyu. Nitawajazia karata. Kwa hivyo lazima atawafuata hiyo shetani. Na mkimpenda basi atasimama kati yenu. Ndio utaanza kusema sio kama wewe nilikuwa nataka. Uanze kusema sio kama wewe nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka amekaa hivi, amekaa vile. Na sasa watu wote wamesikia ukiwaambia ndiye huyu. Tukakwenda Muguruki. Yatoke Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nyitie usinike waku, runuru maru waku. Na nwana kama mwana yomonte, bali anwa na nunegwa ukialia. Na madam, bali anwa ndio kutawila oyonike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, etika hiyo tunania mwema roho kwendana nitondo ni ngonga yendana. Yesu arogoswa. Amen. Kile kana katika ugatirire. Niyanga hiyo ni monene foru. Tare kale ne foru. Nika motebirie, nika razo ne foru. Muna munde kaimo akoba. Mundo okudia ke foru. Nika rabu diranagie. Na kile kana bala kumoke ugatirire. Andosio mekana maijana na mategu sana grandoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana muna munde mwana ya Mr. Felix. Mwana wa Beadi. Wako ni mamungu ndosi wa bewa. Nuri mena kio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuri mena kio kuona mashiaro. Yesu arogoswa. Na kwa karabuwe na wewe ukisangani utashangaa sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri wako ulime ile shamba bila uoga, bila kuona haya. Yesu arogoswa. Amen. Luko nyinda musie, mugi nyombe mwe, mkanige nyombe mwe. Yesu arogoswa. Mutakanyangana. Haleluya. Mukakinyangana. Na mukanyangana na rinwe nyombeo. Haro. Mbati uko siniko mutulire. Yesu arogoswa. Nienda kugatia challenges na mwiko siku ni mutulire. Ukana. Haleluya. Amen. Ukamwira. Yesu arogoswa. Tondo mbegu sagate manana kauri kama prea ukomorania. Kwa mume kwa monde. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule monde nego sit together kwa jamaa mwe. Haleluya. Nemi ya Mungu robote ando nego toka. Angane kwe kapia. Nikulisoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha inaendelea. Haleluya. Ulikosana leo sio kusema hiyo harusi ni alipika. Yesu anagoswa. Mtakosana leo kesho mpendane. Kwa sababu mtakuja pamoja muongee, mutatue shida zenu na muendelee na maisha. Yesu anagoswa. Kongo kile kana ngiatwira Adamu ndekara wega nitondo kai wa mroni thitho rianga otogo Felix ngai akorina thitho rianga akunengira mundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mundu murume 24 ya date ni agatika ite na nyina na manyitane na muka na wewe ni matuike kindu kimwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unanyo munde Mesa ni Mrs. Kariuki. Mesa Mudhomi limu agenda musi wake.
mutuma na wale kwenda. Bora mutuma leo kwenda. Leo njoo ya kwamba sasa kuna mama yake. Sasa uachane na yeye. Mwachilie. Umwachilie ndio atengeneze mama yake. Umwachilie ndio atengeneze bibi yake. Haleluya. Usiingilie hata dakika moja. Kwa sababu wanawake wengine wamekuwa wabaya sana. Kila wakati ni kwa ni mara ukitole what are they doing? Wanafanya nini? Ataendelea kama vese ukole sapa. Wapi? Huyu sasa ndio kupikia sapa. Amen. Haleluya. Na ukimwonyesha ukali ukula chakula zake, yeye ataenda naye ukula kwao. Kila mtu. Bwana ndiye anagoswa. Kubwa asiari mudhambi pia na mudhambi. Nigetaka msio wake. Unajua ndio kumuteria. Nigetaka akarejea wega. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiari mwana mwali huyo. Ngore tote. Wewe si leo ngine unaita mno. Kadamba. Ndio? Na unasikia kadamba. Kadambi mnapotuma wale mkwenda. Mnapotuma wale mkwenda. Umundi no agenda mwene. Kwa hivyo achana na yeye. Niga nao kama mzuri. Niga nao sio wagerele nofe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ndio kaide mwelei mzuri wako na wakide. Niguo. Tukarudi wako. Tukarudi mama wenu. Tukarudi mama wenu. Akaimusie kulingana na yeye ya kumtetea. Amen. Tondo yeye mwana wenu. Haleluya. Hivi mtemo karibia. Ndiye atakuwa anaongoza na wanaelekeza. Amen. Kumu mtemo tekenya yosi amu direct. Kama mlikana kwa mleka hiyo mbele ya gai. Na nige nango atakujiro gendo. Amen. Yesu arogoswa. Amen. Na mwana. Kaimutia na kapoela we. Halo. Kaimutia na we. Makamusie. Mwandu ni mwangu na tumia mwego kuna mwakile wenu. Huko na mambo uhuru makamusi wao. Kuni nganga ya kumateria. Tebe msio ndio ndio mwana. Sia ni sia kurokie. Mungu awe na ikoro. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuko na wewe tumarekerania. Nige na makamusie kulingana na ulianga hii akomateria. Niko kama mbukia Marko just verse 1. Marko chapter number 10. Marko chapter number 10 verse number 9. Iragatire kubwa agwalya ngeye yitanetie mundu wana uliko ndagematithania. Kubwa agwalya ngeye yitanetie mundu wana uliko ndagematithania. Leo what God has joined together let no one separate. Amen. Mwata mwasiani kile kama chigete ngekuke kali nigeka matilania kukwenda kutika yekuo tonya na family ino wende kutika yekuo na tonya na family ino. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukutuiti mama ihambo time kuma omone nigela makane nigela matore nigela mutero rege ya madre tamatute tono monde kwenda ya mama mukabile kuruta na monde na keo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kirekereria uyu ni uviki na tukigita kwa uviki ndise kana twana kerewa kena gutwira ta kana chiwa gatia. Uviki ne o v e k e kine kia musanifu. Uviki uwi magatirire umanagiriria ai. Bwana Yesu asifiwe sana. Umumi na mwa uviki ne sandi Mrs. Mudomi kwina mwa kumanagiriria tono maneno magauka bali gauka ukamba na sokero mara karu uma o kitikira kumire joyenge ugasoka musiko rono rakarire mumirerie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumugino mara kumanagiriria na ndigera kibigwe kibigitule vinganagiriani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabatara menyu vinganagiriani mutana mara kuwa mtu maneko matwira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale kuvinganilia timu ni barasa. Halo, nuru mwavinganilia mtaenda mbali.
cia cio cia kurukire kwina goro kubinganiria thĩinĩ wa kĩbiko nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Jesu arogocwo. Ikaranagia ni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kwenda mimi na tuwe mdhomi. Utigete kĩndũ mũciĩ, watigira ũ. Uyo ndagwĩkarĩria. Bwana Yesu asifiwe sana. Watigira ũ. Ikaranagia ni mavinda marĩa mengĩ. Watia na kimbo na nyoma kana alikuwa anataka gũkorwo kĩrĩkĩba ile. Jesu arogocwo. Amen. Koguo kwĩna ũhoro wa gũikarania? Yes. Na nĩgetha kĩbiko kĩanyu kĩgĩe na mũcamo. Kau kĩngĩ kĩonagĩrĩria ni. Gũtirĩ mũndũ ũtagĩtagia. Ona niĩ nĩndĩtagĩria ũrĩa wakwa ngoe gũkũ one monire gũkũ. Wanake no ũmetagĩria. No nĩ gũkiranĩria gũtũtũragia. Jesu arogocwo. Amen. Nĩethire ndegũ gũtiroranaga igũrũ wa kĩroko. Hello. Koguo rĩrĩa mwabĩtania kwĩna ũhoro wa gũkiranĩria nĩgetha mũrĩmĩre kĩbiko nĩgetha gĩtũre. Jesu arogocwo. Tamakaigua no wanda maitiracĩte coka rũcucu kamĩnĩ kũigua ngacianjiri cia kũrĩ ciabatire ningĩ makai. Haleluya. Koguo gĩcana ũhoro wa gũkiranĩria na nĩgetha kĩbiko kĩanyu kĩagĩrĩre. Kamũico nĩ ĩgucanagani kwĩgucanĩra marĩa mothe mũrenda gwĩkara metha mũkĩgucanĩra mũkĩbanga mĩtaratara mũkĩbanga mĩbango mũkĩnegucana tũthiĩ njĩra ĩno. Haleluya. Na mwana mũgucanĩra nĩ mũthiĩ njĩra na the right na ĩkĩna mũkinya rũu mothe mũrenda gũkinya. Jesu arogocwo. Kama mũkĩgucana andũ makiuga we ile kapo iko sawa. Jesu arogocwo. Kapo ĩyo sawa iyo kapo nĩ kuo nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ kwĩgucanĩra na mũkĩnathiĩ na mbere na Ngai na kĩake noneka. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria kũnenda kũrĩkia thaa 8 ngĩenda twĩkara gũkũ mũno. Faina mũtumia ũmwe ũrĩa ũgũra na mwarĩ wake watoyo na athikwa nĩ mũndũ mũrũmu watoyo. No rĩrĩa marabikanirie nyina mũndũ agĩkorwo na wĩru auga mwarĩ wake ndangĩikara kwa mũthuri ũcio. Koguo agambũra kũmũgĩra kuo amũrute kuo nĩgetha amũcokie mũciĩ. Na atumia nĩ bani tondũ nĩ kwangĩre kuo alimwendea na akarudi nyumbani. No rĩrĩa mũtumia ũcio aumire kwa kĩbiko gĩake agĩcoka mũciĩ kwa nyina ekaranĩte wa kũu nuonaga tũmĩtugo twa nyina tũrĩa areka nuonaga ahugia mĩtugo ya nyina ĩrĩa araruta kuonaga huyu mama yangu huyu sio straight. Mĩtugo twarekangania njia twenda. Koguo gĩkinya mandũ akĩthoma nyina kĩmũthoma kinya ndekĩra mũthia kere wa nyina akĩmenya koguo nĩ kũrandutie kwa mũrĩmo wa mũkĩambĩkaragia ma ũndũmagĩra ũrĩa ũkwenda. Mũthenya ũmwe o mũthenya mũtumia ũcio akĩra nyina niĩ nĩ ngũcoka kwa mũthuri wakwa. Koguo mwarĩ ũcio agĩũka akĩmanga na rĩrĩa nyina onire kwaremanga akĩmamũka mũno tondũ kwĩna tũmwana ekanĩtie nĩgetha mwana manakanĩcie gũcoka kwa mũrũme. Koguo rĩrĩa onire mwana wambia kwĩmanga akĩmaka mũno akĩũria haya kawekara atĩa. No mwana mwarĩ akĩmanga na mũthenya ũgĩkinya na akiumĩria. Rĩu rĩrĩa aumĩria barabararĩ nake mũtumia ũyũ aumĩra kuona kana nĩ ũma no athiĩ akĩrĩkĩra nĩ mwana athiĩ. Nĩ ũndũ warakarire mũno na akĩigua ngoro ĩturĩte mũno nĩ ũndũ wa mwarĩ kũmũkaria na mwarĩ gĩcoka kwa mũrũme kwa hinya wa Ngai akĩthiĩ na agĩtĩkĩrĩka kwĩ mũthuri wake. Na rĩu mũtumia ũyũ no acoka rĩngĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ indo ikiathiĩ na mbere nĩgetha mwarĩ wangararie na nĩgetha ndakangararia. Koguo rĩrĩa acokire kũrĩa athiĩte akĩũigua atĩrĩrĩ rĩu tũnora ũkararirie so what. Niĩ nyenda egũtema ngĩenda gũkamwona rĩngĩ mana mũrũme ũcio wake na egũtema kĩbiũ mekũrute thĩno. Koguo no atũrake na mangwa akĩnerwo rĩu ũthiĩ wĩke 1 wĩke 2 wĩke 3. Koguo kĩnengero kĩranengerwo
kwio nigetha ikute etie kuoneka ringi koguo yo gakimaria kebanga wega agiosa gacunia mba otura tumenyerete tumia na gikira kiria betwo kuo na kinaumagara koguo riria kirekinya kwa mwari no athire akiringaringa nzuri walikuwa huko watu wawili koguo mwari akiria na murango ria miguria murango akira ni mwari ne nyina akimuria nini wesenda guku soka kure wauma arume nwesi na wamaenda murume akira mwari mukatirire wetigana na muciari riu ukitekeriragia akiuga nĩmbĩ cinamũrĩtĩirie na akakũgorekera shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo akikuwa akitea kikarande otorebe mbele ya watumia akiuma nigetha akathondeke Masai nigetha nyina kunde koguo ndaumire na akamũrũmũrũma akinauma akinatigwo nyũmba wega koguo mwana mwari athondekire agĩũka kirete methari akiuma rĩngĩ otorabese gĩkũmbĩ kĩgĩagwa na rĩu kũrĩa aumire nĩrĩo nyina ũcio naonia na kanya gakũthiũkĩra iyo poison nĩgetha maruge tondũ kenda rũraitia kuga ng'itĩndĩa mũkĩone mũbau koguo ũguo mwana mwari aumire kũgĩra gĩkombe ũyũ nake akĩnaũkĩra nĩgetha thiĩ marĩa karuge mũgano ũkĩna vingũrwa koguo rĩrĩa onire nĩ mũrango no vingũrwa akĩrabũka kanyamũ karĩa nako akĩgwa thĩ no menyaga mwene na kũrĩa kagwa thĩ nĩwe gakarĩa koguo nĩkagwa koguo nĩkagwĩre thĩ nake no kwagwĩre akĩmaragana mwana mwari akĩambire kuga mbu mũthiru wake agĩũka makiuga mbu ndeke ya mũico mũtumia akĩrathirĩra bau shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nina kuga atia ciana irekwo ciake mũciĩ Jesu arogocwa we mũtumia tigana kũgĩra mwari guo we mũtumia tiga kũgĩra mũgĩci guo Jesu arogocwa nĩmekuga na kanya make mũciĩ matume mũciĩ nĩ tondũ nĩma Ngai nĩmamete na kanya kau kabinda gaka na rĩu nĩ rũgaru rũrĩa Ngai anengeretie mwanake ũcio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mumeke kana manini. May God bless you so much. Na Ngai amweke wega. Congratulations. Ngai amwake makiviko kenyu. Munye mũtharae. Hallelujah. Mwĩgwatĩre maũndũ manene. Na Ngai amũrathime kinya mũgendagĩrĩre kũrĩa igũrũ. Hallelujah. Amen. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ngai nĩtwatha rĩtwa rĩaku tũgũcokeria ngatho tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩatwaka ngoro ciitũ Mũthamaki mwega na gĩatũtara tũbatiĩ gũtũũra Jesũ mũthingi wa Isiraeli. Ruteria kapo ĩno Mwathani twamiga njĩra ciaku na nĩgetha maririkanaga mahinda marĩ mothe rĩrĩa Mũthamaki mwatũ ingĩtonya kĩrĩko kĩa Mwathani mwega ũrũgamage na watu meka ũthingu na nĩgetha matũre mebandĩte wegarĩ waku Kristo Jesũ Mwathani wetu. She
Sabe
present these certificates to Mr. and Mrs. Felix Mvomi. Evangelist Job Mwenda ndugu atakabuku Gipugu Risentarino. Mungu awabariki. Our Bishop Saverio from Kirinyaga Diocese, and Mrs. Saverio, our mom, and no protocol observed. Na our guest of honor, congratulations. Mwanake musiali waonde edagire mwana wakeke ubiki. What we can do eko maboya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kirinyaga tuko sawa na kandawa inaisie tunaendelea vizuri. Mr. Mudhomi, our guest of honor. Nini ngikwira tiriri mutulire thaisi. Urenda maundu mathatu. One, the family that plays together lives together. Oh yes. Anu ni abonoku muno. Niguo. Na ni mzana mume abonoku ana abokamiririe yenu. Lakini family lebo yaka eva mwe itoro haifa. Number 2, mutulire urenda ngikara numarovanira. Forgive one another. Yes. Bururi wina maundu mengi muno. Ana misi na maundu mengi muno. Ana mawira ni na maundu mengi muno. Mundu ni urathia gacererwa atikwenda. Yes. What you can do, please be open, forgive one another. Oh yes. Na kia muthia, don't pyro issues. Oh. Pyro issues. Muturi no pyro issues. Wawaji wakira. Wawaji wakira. Madamu waji wakira. Na ndo na muturi wali ni muturire urenda economy iguru muno, the cost of living. Please don't do pyro things. Ndugetikire gukana kofa Kirinyaga tugande gukoma tukanetikire gukamama muthenya na yumwe wina maundu bigite ngorori kama kwaria na ukiongea hiki kutoka hautapata pressure. Lakini usipoongea kanisa kiunikio turatu ina mathina mengi muno. Andu baina pressure, baina sukari, baina ndwe, tondu mundu arona maundu agikatia agakira. Amai bila kwe mundu rathikiriria tutie gukira na mundu ria maingorori. Yes. Thank you. Ni mucokerie ngatho kigongona no gututire gongona riga muno ta family kayaro murathima. Ana muciatha cia irofika na ikanie na mofiki matheru. Na kwikane kayaro murathima no roka mutwitika na ukakwatania na atue no kwathira ina atiriri hoyo mutulire durena mapesha aya. Why? Ini utege. Ndio kuja kiwanja na huko. Haya, wapi MC? Bridal team na muviki na muvikania asiwenge all the tugekevarori. If you are not here, if you are not part of the bridal team, don't proceed to the photo session. No nyita kau. Hapo msiwe mnyitu wa mono kalie photo session. Najua ni karibu utajifix uende lakini usiende. Sisi wengine tukitoka hapa twende reception. The photo that I'm going to allow ni moja peke yake. The photo of the clergy yenye itapigiwa hapa nje ya kanisa. That one only. Tukitoka hapa jidikon nitokoero mambo ya makure hiyo. Twakinya mabare. Either mbie njara osa dani osa idio ambiriria kurea. Sawa, kunasemekana hiyo picha ya bridal ipigiwa hapa isipigiwe nje. Ipigiwa hapa isipigiwe nje.
kwa